Tuanze safari, tuanze safari. Thabarĩ ĩno ya kũhunjia thayũ yanjĩrĩirie taũni-inĩ ya Kabero thĩinĩ wa division ya Muchungui, yerekeire Kĩrĩma, Thĩria na kũrĩkĩria taũni-inĩ ya Karandi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Ithũĩro. Muoroto wa rũgendo rũrũ kũringana na atabania nĩ kũhunjia thayũ makĩria icigo-inĩ ici iria kwa ihinda ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa umanaga na ũici wa mahiũ arĩa mokaga methaĩte na mĩcinga. Ũndũ ũyũ twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kana twawĩciria nĩ ũgũtũma andũ aingĩ mecirie wega na mone maũndũ mega mangiumĩra thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Nĩ kĩagĩte ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ aingĩ nĩ marathamio mĩena yao, na mathamio mĩena yao ona andũ aingĩ ng'ombe maticoketie mĩena ĩrĩa makoretwo magĩikara nĩ ũndũ wa wĩtigĩri wa bandits. Bandits nĩ cikoretwo cigĩtũthumbũra mũno. Batĩrĩ Peter Kinyua wa parish ya Muchungui na mũrunawe Paul Maina mathingatĩte Akenya methemane na ateti arĩa mekuruhanagia na ngahĩha na mĩario ya ũcogeri. Ayuthi aitũ nĩo mahũthĩkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na thĩna wa siasa, hĩndĩ ĩrĩa kũragĩa mbara nĩo mahũthĩkaga kũruta mbara, nĩo mahũthĩkaga gũikia mahiga, nĩo mahũthĩkaga kũrumana, na nĩ tũrenda kũmaringĩrĩria atĩ no mage kũhũthĩka ũru ihinda-inĩ rĩrĩ, onao makĩhunjia thayũ makorwo marĩ rũri rwa mbere rwa thayũ. Na tũrathiĩ na andũ ethĩ tũkĩaragia ũhoro wa thayũ na nĩgetha gĩthurano kĩrĩa kĩerekeire gĩkorwo gĩ gĩthurano kĩega. Pia sisi kama vijana tuna ule wajibu wa kueneza amani haswa katika haya maeneo yetu. Waache kutumika vibaya, watumike kueneza amani. Kahinda-inĩ rĩo kau, abithaa wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa St Martin nĩwe Esther Maina orĩtie andũ ethĩ mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na njĩra iria ciagĩrĩire mategwĩkuruhania na ciĩko cia kũrumana. Nĩ magerie biũ biũ, tugerie gũikara na thayũ, reke tũtige kũhũthĩka na kũrũa kana gũtũmĩra ciugo citaratũteithia nĩgetha bũrũri witũ ũikare na thayũ. Tondũ twathondeka thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa itũra ritũ, ithuĩ na ithuĩ noguo tũgũthiĩ na mbere na gũtherema na gũkũra tũrĩ na thayũ na ciana citũ cigakũra cirĩ na thayũ. Tunasema tunataka uchaguzi bila noma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.